Mbeca nyingi kenjugi uguo ni mbeca nyingi so ni kindu ta milioni igana ria 50 cia mucere twa supplyte na matire mareka ati matire maraturiha thito ciakwa nginyite hau ndirakenda ngire tondu thirikari yambite gukinya kwa import mucere na ni nyendete kindu 80% ya mucere ndi naguo maruni maria matari marihe amini mbeca ingicererwo kurihwo maruni macio ni matumaga arimi magie na thina muno tondu mbeca cia bengi itirogamaga ithiaga na mbere guciara kuguo thirikari ingicerithiria mbeca icio hanini murimi ni wonaga uru muno tondu ni ahinyirikaga muno tondu kuria interest ya loan ithiaga na mbere guciara kuguo ni agakorwo na thina muingi muno hindi ya kuriha ta ningurika mwaka wa 2021-22 nikwagire na jangeo mbeca igicererwo muno kurihwo na andu ni monire uru muno tondu ni marihire interest nene muno ugura inisa ni tumiendete ni tondu ni society itu ya bata society itu iratuika maundu manene na mega itubiubirie kigina kiu tondu ni maramenya ega kurari na riuga inene na kurari na ngaragu nene muno turabutite muno ibinda riri maturekererie nigetha tugie na mbeca tutikare nyeni